arwaru a HIV and AIDS hamwe na ateteri a ihoto ciao makĩrũrũngana thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta merekeire ofici ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Things that we need so that we monitor viral load like CD4, testing for TB, can they be covered by SHA, under SHA? Because we think that the more SHA is continuing to exclude people living with HIV, that is stigma and discrimination. Mateta mao nĩ kũria thirikari na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũigua mateta mao igũrũ rĩgiĩ kwaga gũtungatwo nĩ rũhonge rwa SHA magĩetha maũtungata ma HIV and AIDS. Na tũkĩte kwarĩrĩria na kuga twĩkĩrwo kwa HIV ĩko kwa SHA benefits. Tondũ andũ aitũ aingĩ mũno nĩ marakua because of iyo integration ĩrĩa yarehirwo, no kona andũ aingĩ matiahota ku access services. Wathiĩ thibitarĩ ũkarĩhio, makarĩhio magetio mbia na ndawa cia free services kũrutwo viral load. Koguo andũ aingĩ matiragĩa care, gũtirĩ ndawa cia TB, gũtirĩ commodities kama condoms, na nĩkĩo na high infection irathiĩ na mbere. Maugĩte SHA ndikoretwo ĩkĩmateithia na thogora wa motungata maya wĩ igũrũ makĩria na matirĩ na ũhoti na mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ kuona ona gũtiĩkagwo ithimi cia mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩmagũmagĩra. Make lab tests and diagnostic free for people living with HIV as part of care. Creating liver function and drug-resistant testing. Those are some of the things that we don't get and we are demanding to have because of the side effects of the drugs that we are taking. Maugĩte kuma ikundi cia wendi mwega citige kũmahe ũteithio matiamũkagĩra ũtungata ta hau kabere, rĩu makĩrutĩra thirikari mũkana ĩkorwo ĩthingatĩte mateta mao thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte. Give your letter and promise that the letter is home. And as a government, we will ensure that all the grievances raised in this letter will be addressed. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ